Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ wa kiumia. Nĩ twacokereria ririkana mũthenya wa kiumia rĩrĩa twetĩkĩrio nĩ mathaa tũkorwo tũkĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ ũrigitani, na mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ mũthemba wĩho wa cancer ũrĩa ũkoragwo ũkĩnyita atumia, no ningĩ oho nĩ ũkuruhanĩtie arũme oro hau, ta ũrĩa tũgũtarĩrio nĩ mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ oĩkene ta Caro Ng'ang'a, nĩ survivor wa cervical cancer. Cancer ĩno ĩnyitaga atumia, thima arũme nao marĩ na ũhoti wa kũgwatania cancer ĩno kũhĩtũkĩra njĩra iria tũgũtarĩrio. Nyitania na ithuĩ na ririkana no ũtwarĩrie, no ũtũhũrĩre thimũ ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ nĩ 0706 53 53 53. Thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Karibu sana. Asante. Caro Ng'ang'a gũkũ Inooro Asante. TV. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno makĩria. Ngĩanjĩrĩria nĩ ndagweta warĩ na cervical cancer ĩkĩhona, koguo wĩ survivor wa cervical cancer. Thikũ ici twĩtagwo victors. O victors. Yes. Aha. I won the battle. Yes. Tutarĩrie karũgendo kau, gwathire atĩa ũkĩmenya wĩ nayo, na gwathire atĩa ũrĩa watwaranire nayo nginya mũthia? Kũrĩa gwathire nĩ ndatigĩtie mweri mũthenya ũmwe nĩgetha hingie mĩaka 27. Ngĩciria nĩ ndaiguĩte ũhoro wa pap smear. Niĩ ndiĩkĩte pap smear mũthenya ona ũmwe. Pap smear nĩ test ĩrĩa ĩroraga mũrimũ wa cervical cancer. Ti tondũ ndarĩ mũrwaru, ti tondũ nĩ ndaiguaga ũndũ, no ngĩciria, ah, reke nyingĩre haha ĩthonde ndore, na tondũ ndakĩrĩ kairĩtu kanini, ngĩingĩra, ngĩrorwo na ngĩriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio. Na kĩndũ ta mweri ũmwe thutha ũcio ngĩthiĩ, ngĩririkana nĩ ndekĩte test ĩyo, ngĩthiĩ kũrora, ngĩrwo ndĩ mũrwaru. Koguo thabarĩ yanjĩrĩria hau. Rĩu nĩ test after test after test, na kũrĩ like mĩeri 3 ĩgĩũka gũthira nĩ yathiĩte ĩgakinya stage 1B. Na March 2013 hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire surgery. Niĩ ndacagũrire, ndiendire, ndietĩkĩrire gwĩka chemotherapy nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Ndacagũrire gwĩkwo surgery ĩrĩa ya kuga nĩ ndarutirwo njĩra yakwa ya ũciari, na ngĩrutwo nyũngũ ya mwana. Yes. Ĩĩ. Ũhoro ũcio wothe wahutirie mũciĩ waku na njĩra ĩtariĩ atĩa, arĩa mwĩtainwo nao, arĩ na ariũ anyu? Okay. Reke ngwĩre, ũhoro ũcio warĩ ũhoro mũritũ kwanjĩrĩria na niĩ mwene, tondũ nĩ ndamakire, na ningĩ tondũ ndakĩũĩ ndĩ kairĩtu kanini, ndeciragia cancer ĩkĩgĩa mũndũ ũrĩa wĩna kũu rĩu, ũgathoma magazine kana ũgakĩona TV nĩ ũgatua we ndũngĩkĩrwara. Mũciĩ witũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wagĩa mũrimũ wa cancer. Na rĩu rĩarĩ ihũra inene mũno harĩ ithuĩ, na kwa mũnyaka mũnene mũno nĩ tondũ twĩ mũciĩ ũiguanĩte, koguo nĩ mahotire kũnyitĩrĩra kwambĩrĩria guka, cũcũ, andũ othe nĩ makĩnyitana na makĩhoya na magĩkorwo nani, makĩrũgama nani, tondũ niĩ ona ndarĩkia surgery ndacokire gwitũ gĩcagi kũrĩa Matara, Gatundu North, na kũu nĩkuo ndarugĩirwo nĩ mami na tata Cikũ. Tũngĩgĩikara kũu ta mĩeri 2, ngĩrugĩrwo, ngĩthondekwo. Koguo andũ aitũ nĩ manyitĩrĩire mũno, na akorwo nĩ marĩ na kĩmako, na rĩarĩ ihinda iritũ, reke ngwĩre, rĩarĩ ihinda iritũ mũno. Yes. Haha ha kũrutwo nyũngũ ya mwana ũũ atĩ nĩ ũramenya ndũrĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana hihi thutha ũcio rĩ, mũciĩ mũno makĩria nĩ wagweta cũcũ wanyu. Rĩmwe rĩrĩa mũndũ athiĩ gĩcagi, cũcũ wanyu nĩ aririkanagia mũndũ, no njetereire, ndĩrenda kuona kana ga gũkĩheo rĩtwa rĩakwa. Pressure ya mũciĩ kana andũ a mũciĩ mũno makĩria arĩa athiangu kĩmĩaka rĩ, nĩ manyitire ũhoro ũyũ nĩ ndwari na no nginya ũndũ ta ũcio ũngĩatabanirio? Kwa mũnyaka nĩ ndĩ kana kairĩtu ka mĩaka karathiĩ kũhingia mĩaka 10, getagwo Wangũi, koguo ĩyo ndĩarĩ pressure mũno. Na andũ aitũ arĩa twĩtainwo nao nĩ makũmenya nĩ mũrimũ. Ona pressure nyingĩ kũrĩa yumaga nĩ kũrĩ andũ arĩa a rika rĩakwa kana kũrĩ andũ arĩa ndatũngana, andũ arĩa maragĩciria nĩ no mũhaka ũkĩgĩe na mũciĩ. Ndirĩ mũhiku, koguo nĩ megũkinya handũ makũrie kaĩ kaĩ nĩkĩ, na mũno mũno andũ a rika rĩakwa na andũ arĩa rĩngĩ akũrũ ndatũngana nao na matiramenya, no ndamera nĩ ũhoro wa mũrimũ nĩ manyitaga ũhoro ũcio. Yes. Tũke harĩ cervical cancer yo nyene. Nĩguo. Nĩkĩ gĩathire na mbere nĩgetha wĩcirĩrie hihi wĩna thĩna na nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ? Niĩ ndiarĩ na thĩna, na ndekire ũguo tondũ nĩ ndaiguaga kĩndũ gĩtagwo routine screening, kĩrĩa wĩragwo nĩ wega mũtumia agathiaga kũrorwo, na to mũtumia, mũthuri ũgathiĩ, ũrĩa ũthiaga ũkarorwo cukari kĩ. Niĩ ndathire, ngĩingĩra thibitarĩ, ngĩra ndagĩtarĩ, "Thondeka ũndore kuma mũtwe nginya kũgũrũ." Na tondũ andũ aingĩ arĩa mandĩkĩtwo hĩndĩ ĩyo nĩ ndandĩkĩtwo na nĩ ndakĩrĩ na medical cover, na nĩ ndakĩonaga nĩ gũthira ĩrathira, andũ aingĩ arĩa mandĩkĩtwo nĩguo mekaga, metagĩrĩra ĩgĩthiĩ gũthira, magateng'era magathiĩ makarorwo. Rĩu koguo niĩ ndatĩkaga advantage ya medical cover. Ti kũrwara ndarĩ mũrwaru, ndiaiguaga handũ ona hahe harwaru. Na rĩu thutha ũcio rĩu ndathondekwo, na nĩguo ndaiguire ũritũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ warĩ mũritũ harĩ niĩ, tondũ wa mbere ndiamenyaga Ndiatũnganaga na mũndũ ũngĩaria language ĩrĩa ingĩhota kwaria, na nĩkĩo ndatigire August 2013, ngĩtiga wĩra ũrĩa ndarutaga, ngĩanjĩrĩria gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa gũthomithia atumia ũhoro wa cervical cancer na athuri, na kũmenya nĩ atĩa ũngĩteithia mũrwaru wa cancer. Gĩtagwo, gĩkundi kĩu gĩtagwo Held Sister Foundation. Held nĩ kuga mũnyite, Held ĩrũgamĩrĩire hold every lady who is in distress. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kũnyita guoko na gũthomithia, kũheana information toguo tũreka haha. Angĩkorwo gũtirĩ ruo waiguaga, gũtirĩ hihi kĩndũ atĩ waiguire nĩgetha wĩcirie gũthiĩ thibitarĩ rĩ, no gũthiĩ wathiaga kũrorwo rĩ, mũtumia kana mũirĩtu kana nginya mũndũrũme, tũgũtarĩria hau ha mũndũrũme, mũndũ agĩrĩire gũthiĩ thibitarĩ maita maigana harĩ mwaka kũrorwo? Kũringana na ũtaaramu ũrĩa tũrahũthĩraga gũkinyania last year wa kũrora cervical cancer, tũraugaga nĩ kuma mwaka, kũringana na mĩaka yaku. Wĩ mũnini no ũthiĩ thutha wa mĩaka 3, wĩ mũkũrũ wĩna mĩaka 40 no ũthiĩ thutha wa mwaka ũmwe, wa mĩaka wa mwaka ũmwe. 40 gũthiĩ na igũrũ. Mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ. Ũtaaramu nĩwe o mũthenya o mũthenya nĩ tũrathiĩ tũgĩthiaga. Tene maraugaga kĩndũ ta prostate cancer ya athuri ma atĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrorwo wĩna mĩaka 40, no nĩ tũrona ta rĩu twĩna mũrwaru wĩna mĩaka 24, 24 years, koguo nĩ kuga atĩ no ĩgĩe rĩu. Koguo ũtaaramu ũrathiĩ ũgĩkĩũkaga o mũthenya o mũthenya, na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩ haha nĩgetha twarie ũhoro wa ũtaaramu ũrĩa ũkĩte mũnene na mwega na wa magegania kũrĩ atumia a Kenya na thĩinĩ wa thĩ, ũrokire last year. Ũngĩrora cancer ũmĩnyite mĩaka 3 ĩtarĩ yakinya gũtuĩka cancer, nĩgetha tũhote kũguna. No nĩgetha ũhoro ũcio ũhotekeke, no nginya andũ mathiage kũrorwo kaingĩ kaingĩ kaingĩ. Kaingĩ. Yes, tondũ wa mbere ũririkane cancer ndĩturaga, na ũngĩona ĩkĩonania symptoms, ũngĩona ĩkĩonania ũndũ, nĩ kuga atĩ nĩ ndwaru, nĩ tuĩkĩte cancer. Rĩu niĩ nĩ ndagunirwo nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ yambagia gũciara, karĩ ga stage ka mbere. Stage ya mbere ndĩturaga na ndũiguaga ũndũ ona atĩa, no wona wathiathia ĩngĩkorwo ĩkũrĩte nĩ ũkĩgĩa na symptoms. Okorwo nĩ tuge nĩ ta cancer ya cervical cancer, ũgakora nĩ ũraturwo nĩ nda ĩno ya kĩanda, ũgakorwo gatagatĩ ga kahinda gaku ka mweri nĩ ũrona thakame, kana ona rĩngĩ no ga stain. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũgũkinya cancer ya mũthemba ta ya ovarian. Ovarian nĩ harĩa matumbĩ maikaraga. Nĩ ũgũkora nda ya mũtumia ĩrathiĩ o ĩkĩimbaga ĩkĩimbaga, na ti mwana nake, no gũkũra ĩrakũra. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrona signs ta icio na symptoms ta icio, nĩ kuga atĩ nĩ ĩkũrĩte ĩgatuĩka ĩthiĩte makĩria ma stage 1 kana stage 2, yes. Kaingĩ nĩ tũĩ kana andũ aingĩ hihi nĩ makĩrerwo nginya nĩ marĩgĩtarĩ atĩ cervical cancer ĩrehagwo nĩ virus yũĩkaine ta HPV. Arigitani no mathiaga na mbere makauga hena ũhotekeku wa cancer ĩno kũgwatanio na njĩra cia kuonana kĩmwĩrĩ. Yes, mũrimũ wa cervical cancer na mũrimũ wa oral cancer na mũrimũ wa throat cancer na mũrimũ wa vagina cancer na mũrimũ wa penis cancer, mothe nĩ handũ mahutanĩtie na virus ĩyo ĩtagwo human papilloma virus. Na human papilloma virus ĩgwatanagio through skin contact na mũno na mũno mũno during sexual intercourse. Na twĩragwo atĩ gĩcunjĩ kĩa 98 kũrĩ andũ arĩa othe manakorwo monanĩte kĩmwĩrĩ nĩ makoragwo na HPV. No HPV ĩkoragwo ĩ mĩthemba mĩingĩ makĩria ma 100, no igĩrĩ tu cingĩtũma ũgĩe mũrimũ wa cancer wa cervical cancer. Koguo icio igĩrĩ cirehaga kĩndũ gĩtagwo genital warts, na genital warts icio no cikorwo ciĩ iria ciĩ ruo na ingĩ citarĩ ruo. Na mũrimũ na virus ĩyo nĩ ta homa. Ndagĩtarĩ wakwa anjĩrire nĩ ta homa. That is the best way ingĩhota ku explain atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũrũa na human papilloma virus every day and then every now and then, no he hĩndĩ ĩkinyaga mwĩrĩ waku ũngĩkorwo nĩ ũhotomete, immune system yaku ĩkorwo nĩ ĩhotomete, ũkaremwo nĩ kũrũa na mũrimũ ũcio. No ũngĩkorwo na mũthemba mĩthemba ĩrĩ wa HPV ĩtagwo number 16 na number 18, nĩ kuga atĩ nĩ ĩgatuĩka mũrimũ wa cervical cancer. Koguo rĩ, kwa ihinda rĩrĩ ũtaaramu ndũtwĩtĩkĩrĩtie kũmenya HPV he mũthuri, no mũthuri nĩwe ũkoragwo e carrier wa HPV, na thĩinĩ wa mũthuri HPV nĩ ĩrehaga anus cancer, na no ĩrehe penis cancer, no ĩrehe oral cancer. Hau agweta ha carrier rĩ, tũtĩtĩrithĩrie nĩgetha andũ makĩnyite. Carrier nĩ kuga niĩ no ngwatie mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ ingĩkĩona nake kĩmwĩrĩ kana tũhutanie, na no ngwatie ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ, no niĩ ndĩkũnyita. Ũngĩona ĩkĩruta wĩra he mũthuri nĩ ĩikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno, no mũthuri kari ũcio o ũguo watarĩria, nĩ kuga atĩ we no ũthiĩ ũkĩgwatanagia, no we nĩ gũikara kahinda kanene thĩinĩ waku ĩtarĩ yoneka maciaro ma wĩra ũrĩa mayo. Na gũkinya rĩu ndingĩthimĩka? Kwa ihinda rĩrĩ tũtirĩ na ũtaaramu ũngĩhota gũthima HPV harĩ athuri, yes. Haya, thank you muno. Harĩ ũndũ ũngĩ wagweta atĩ gĩcunjĩ kĩa 98 kĩa andũ mena virus ĩno ya HPV. Yes. Marĩ arũme na marĩ atumia. Yes. In layman's language, nona kĩhuti kĩrĩa mũndũ agĩaga haha. Ĩyo Kĩa homa. Ĩyo nĩ HPV. It's a virus. Na virus ĩyo nĩguo tauga atĩrĩrĩ, ĩgayanĩtio maita merĩ. Kwĩna high risk ĩrĩa ĩngĩtũma ũgĩe mũrimũ wa cervical cancer, na hena low risk. Ĩyo low risk mwĩrĩ waku thutha wa gwĩkinyia kahinda ka mwaka ũmwe mĩaka 2 mwĩrĩ waku nĩ ũhotaga kũrũa. Na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, nĩgetha wĩmenyerere kũrwara rĩ, ũige mwĩrĩ waku wĩkĩ, wĩ strong. Immune system yaku ũrĩe wega, wĩke physical exercise, ũtige njohi, ũtige kũgucia thigara, nĩgetha mwĩrĩ waku ũkorwo wĩ strong, ũhotage kũrũa na HPV. But naturally HPV ni mwĩrĩ waku nĩ ũrũaga na HPV. Yes. Nĩ kuga ũngĩrĩaga matunda, wĩkage exercise na maũndũ macio mothe ndĩngĩkũnyita ona hanini. HPV nĩ ũgũkorwo nayo no nĩ ta homa. Ũngĩkorwo na homa rĩ, nĩ tũhotaga kũmĩ suppress no ndũngĩhota kũmĩnina. Nĩ koguo kĩrĩa ũgwĩkĩra mwĩrĩ waku gwĩka nĩ kũrũa nayo ĩkagirĩrĩria ndũkanatuĩke mũrimũ mũnene. Koguo mwĩrĩ waku ũgakoragwo nĩ mwĩrĩ witũ Ngai aũmbĩte wega mũno atĩ nĩ ũrĩ jeshi tũmbĩirwo, immune system nĩ defense system itũ, atĩ mwĩrĩ ũcio no ũhote kũrũa na kĩndũ gĩothe. Na rĩrĩa wona mũrimũ woka nĩ tondũ rĩngĩ immune system yaku nĩ kĩ ĩthĩ. Haya, tũtarĩrie ũhoro wa gũthima. Yes. Na harĩ kamacini ũkĩte nako mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ũtũtarĩrie nĩgetha tũgĩtaũkĩrwo. Tene rĩ tũrathimaga mũrimũ, twanjĩrĩirie na gũthima mũrimũ wa cervical cancer tondũ cervical nĩ mũromo wa mũrango wa njĩra ya ũciari na nĩ wĩ handũ wĩhithĩte, na twanjĩrĩirie na gwĩka kĩndũ gĩtagwo visual inspection using acetic acid. Twanjĩrĩirie na kũrora na maitho, tũgĩcoka tũgĩkinya handũ ũtaaramu ũgĩũka ũkĩrehe kĩndũ gĩtagwo pap smear. Pap smear ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ agakĩoya sample, agatwara laboratory kana ageka nĩ karũgano. Na atumia aingĩ nĩ metigĩrĩte pap smear mũno, ona niĩ ndagĩte gwĩka tondũ nĩ ndetigĩrĩte. Nĩkĩ gĩtigĩrĩtwo ũguo? Tondũ nĩ ũgũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, nĩ ũndũ nĩ ũgũthiĩ ũrute nguo, nĩ ũndũ nĩ ũraigua nĩ uncomfortable tondũ no mũhaka tũkĩone cervix ĩyo harĩa ĩrĩ. So what we have done, hena technology ĩrokire Kenya last year through Lancet Laboratories. Na last year, end of last year, gĩkundi gĩakwa kĩa Health Sister nĩ kĩanyitanire na moko na Lancet Laboratories. Na Lancet Laboratories twĩna kĩndũ tũreta V-brush. V-brush rĩ, nĩ kĩheo tũraheirwo kũrĩ atumia othe. Tondũ V-brush ndũrĩthiaga kwĩ ndagĩtarĩ, V-brush nĩwe ũrĩa yoyagĩra sample, na thutha wa mathaa 24 tugakorwo na result. Na V-brush ĩno rĩ, wona tuoya DNA yaku rĩ, kũhũthĩra kaburaci gaka rĩ, tondũ nĩwe tũgũgĩgũbundithia ũrĩa ũgwĩka rĩ, tũkũmĩtwara laboratory na no yone cervical cancer mĩaka 3 ĩtarĩ yatuĩka hĩndĩ ĩrĩa ĩranjĩrĩria gũciarĩrĩra. Tondũ mũthenya ũrĩa werwo wĩna HPV strain 16 na 18 nginya mũthenya ũrĩa tuĩkaga cervical cancer no yoe kuma mwaka ũmwe nginya mĩaka 3. Koguo ũngĩka test ĩno nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ no tũhote kũmĩnyita ĩtarĩ yatuĩka cancer ge kana kanini, twĩke kĩndũ gĩtagwo twĩke either to freeze, nĩ tũ freezaga cells icio, kana tũka make sure ndĩnakũra. Koguo gĩkĩ nĩkĩo kĩheo kĩrĩa Ngai aratũheire kĩnene. Ndũgũbatara gũthiĩ thibitarĩ. Koguo nĩ weherana na pap smear test ĩyo. Nĩ weherana na pap smear. Andũ aingĩ matakenagio nayo. Yes. Na wega nĩ atĩ ona mũithĩramu nĩ ũndũ wa religion yake ũrĩa makiumbĩtwo, no ũthiĩ nayo, ũthiĩ nayo mũciĩ, na wona warĩkia ũtũhũrĩre thimũ twĩre niĩ ndĩrĩ tũmĩtware laboratory 24 hours ũkũgĩa na results ciaku. Rĩu kĩrĩa tũnyitanĩte na andũ a Lancet nĩ kuga atĩ ithuĩ tondũ tũrutagĩra mũno atumia arĩa me macinani, ndĩna matumia aingĩ twanatũngana nao macinani, icagi-inĩ nĩ thiĩte counties 12. Tũrutagĩra atumia acio, na mũtumia ũcio tũngĩmwĩra agũre test ĩno mbeca iria yendagio rĩ, matingĩhota. Koguo Lancet Laboratories marendia brush ĩno kũhĩtũkĩra ithuĩ, na mbeca iria mendia gĩcunjĩ kĩa 40 maraheana gũtwara ũhoro ũyũ thĩinĩ wa icagi-inĩ iria tũtangĩhota gũkinyĩra. Koguo kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno twĩ nakĩo. Yes. Tũtarĩrie hanini ĩhũthagĩrwo na njĩra ĩhana atĩa? No gũthimũ gũtũhũrĩra, tũke kũrĩa ũrĩ, tũgũthomithie, ũmĩhingũre ũguo, ũthiĩ ũguo, ĩno nĩyo ũkũhũthĩra ũgũthiĩ mũrango njĩra-inĩ yaku ya ũciari, ũkuoya tu o kĩrĩa kaburaci gaka nĩgekũmenya nĩkĩ gekuoya, na ndĩrĩ na ruo tondũ nĩũĩ mathagu maya nĩmegũkĩgiria ndũgathiĩ. Warĩkia ũkunĩke ũguo, no twĩtĩre tũgũtwarĩre laboratory. Na thutha wa mathaa 24 ũgũkorwo ũĩ kana mĩaka 3 ĩho rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩbatara gũthiĩ thibitarĩ kana atĩa. Na ũngĩkorwo ndũrĩ, Ũgacokera rũgano rũu ruothe thutha wa mĩaka 3. Na ndũrĩgũraga, reke ndĩgete kaburaci. Ĩ, tũrageta buraci tondũ nĩ V brush, nĩ brush. Yes. Ũrĩgũraga o wethima ũkagũra kerwo, wethima ũkagũra. Ĩ, tondũ rĩu nĩwona ndũngĩkĩhota, tondũ kĩrĩa tũreka rĩ, tũrathima DNA yaku, na DNA yaku rĩ, rĩu ĩgũkĩoywo haha, twatwara laboratory matigũkĩruta haha, koguo nĩ kuga kaburaci gaka na nĩko kene ũhoro gatingĩrota kũruta wĩra rĩngĩ. Ũguo ũkagũra kangĩ. Rĩu ũkagũra thutha wa mĩaka 3 kangĩ. Yes. Kaumaga atĩa thogora wako? Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tũrendia ciringi 5,000. No thaa ici twĩna offer, tondũ ira nĩ ũraririkana kũrarĩ World Cancer Day. Thaa ici twĩna offer, nĩ tũraheana na 25% discount, koguo tũrendia 3,750, na offer ĩyo ĩgathira mũthenya wa Valentines. Yes. Wow. Yes. Haya, thank you mũno makĩria. Andũ aingĩ hihi no mende kũmenya mũndũ angĩmũnyita atĩa, hihi mũndũ ũngĩkorwo na thĩna ta ũyũ bangĩmũkinyĩra atĩa nĩgetha? Okay. Ithuĩ twĩtagwo gĩkundi kĩa Held Sister Foundation, HELD, mũnyite, Held Sister Foundation. Tũkoragwo Thika Sawa House, na nĩ tũroka Nairobi haha opposite G&G Moktadada Street. No nĩ ũngĩthiĩ mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ ũgũgĩtuona, tondũ kwĩna information nyingĩ, na ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0715 869 803. Reke njokere, 0715 869 803. Ona ningĩ no ũtwandĩkĩre email, heldsister 16@gmail.com, heldsister16@gmail.com. Thank you mũno makĩria. No mbere ya tũrĩkĩrĩirie rĩ, andũ aingĩ rĩrĩa kiugo cancer kĩagwetwo, mũndũ eciragia rĩu mũtũrĩre nĩ wathira, nĩ gũkua ngũkua, nĩ ngũtiga mũciĩ wakwa, nĩ ngũtiga ciana, nĩ ngũtiga mũthuri, nĩ ngũtiga mũtumia. Mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa, ũrĩ mũndũ wanakorwo ũkĩrũmbũyania na mũrimũ wa cancer, ũkahota kũũhota na ũgathiĩ na mbere na ũgakinya gĩkĩro gĩa gũthomithia arĩa angĩ igũrũ rĩa ũrĩa mangĩhota kũhũrana na cancer? Ndigũkũhenia, onani nderwo ndĩna mũrimũ wa cancer, kĩndũ kĩa mbere ndambire kũbanga mathiko hakiri-inĩ ciakwa, na mũno nĩ hathiaga ũguo ngĩrwo wĩna cancer wambaga kuona gĩkuũ. Niĩ ingĩenda gũkwĩra we wĩrĩtwo wĩna mũrimũ wa cancer, kana we mwendwa waku erĩtwo ena mũrimũ wa cancer, cancer tiguo mũico waku. Cancer nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre ũngĩ, tondũ niĩ ũguo ũranyona haha tiguo ndarĩ na tiguo ndatũire. No rĩrĩa ndagĩire mũrimũ wa cancer na ngĩhota, ngĩra hakiri na ngĩra ngoro yakwa na ngĩra mwĩrĩ wakwa, tondũ kĩrĩa wera hakiri ciaku, mwĩrĩ waku nĩ ũthikagĩrĩria. Wona wera hakiri ciaku nĩ ũkũhona, mwĩrĩ waku nĩ wathĩkaga nawe ũkahona. Koguo ngwenda wambĩrĩrie na kwamba kwĩra meciria maku, niĩ nĩ ngũhona. Number 2, Ngai. Ngai nowe ũngĩhota gũgũteithia. Ndagĩtarĩ nĩ gũthondeka mathondekaga, chemotherapy, radiotherapy, indo icio ciothe tũrathomithia nĩ gũthondeka, nĩ kũgeria marageria, no Ngai nĩwe ũhonanagia. Number 3, we ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũyũ wĩna mũrimũ wa cancer, nĩ wĩra waku kũnyita guoko gwake. Thaa ingĩ mũndũ okaga, ona thaa ici nĩ nyonaga ũguo, mũndũ oka aigua ndĩna mũrimũ wa cancer akambia kũnjiguĩra tha, araigua kũrĩra. Aca, mũrwaru wa cancer arenda ũthiĩ, ona rĩngĩ arenda njũke njikare hau tu na ndikauge ũndũ ũngĩ. Akorwo nĩ ndĩrarĩra, reke ndĩre, ndarĩkia kũrĩra rĩ, nĩ ngũkĩra. Nyita guoko na ndũkanogio nĩ niĩ, tondũ rĩmwe nĩ ũgĩkoragwo ũkĩrĩ ũndũ mũritũ. Yes. Reke ngwĩre niĩ maũndũ marĩa ndathoma, angĩkorwo harĩ ngũtiga ũnjĩre. Sure. Wa mbere, no nginya ũrĩe wega na ũ exercise na maũndũ mangĩ ta macio. Mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ, arĩ mũthuri arĩ mũtumia, athiage gũthimwo o mwaka o mwaka. Hau reke ngũ correct. Gũthimwo hĩndĩ ĩyo nĩ tene tũraugaga ũguo, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũrona atĩ tũrathoma tũkerwo atĩ there is a the very big percentage ya nĩ ciana na andũ aya anini. Actually, ithuĩ anini nĩ ithuĩ twĩna at higher risk nĩ ũndũ wa lifestyle ĩrĩa tũraikara. Gũkĩra andũ arĩa akũrũ. Gũkĩra andũ arĩa akũrũ. Mũgarũ na ũrĩa kũreragwo hau mũgarũ kabere na atĩ ũrĩa arĩa kũreragwo akũrũ hau kabere, tondũ kabere gwatuĩkaga nĩ ũndũ wa age na kĩ, no rĩu thaa ici rĩ, risk factors kana indo iria cirehaga mũrimũ wa cancer mũno rĩ, nĩ ũrĩa tũraikara. Kũgucia thigara, nĩ amagucagia? Nĩ ithuĩ Nĩ andũ anini. anini. Nĩ amanyuaga njohi? Anini. Thikũ ici nĩ ithuĩ tũratwarithia ngari, ũgatwarithia ngari kuma nyũmba nginya obici ũgacoka. Tũtiĩkaga exercise. Tũrĩaga kĩ? Nyama choma, nyamchom, tũciĩtaga nyamchom, nyamchom na gacohi ũgagĩikũrũkia nako, no tũtirĩaga manyeni, tũtirĩaga matunda. Rĩu koguo lifestyle andũ actually as we stand now, research shows atĩ andũ arĩa me between 25 and 40 years, acio nĩo mena a very high risk ya gũkorwo na mũrimũ wa cancer. Koguo acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka routine screening na matige guoya, tondũ guoya nĩguo mena mũingĩ. Yes. Thank you mũno makĩria Karong'ang'a nĩ gũtũcera na gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũcio na gũtũmenyithia ũhoro wa kaburaci V-brush. Gaka Ĩtagwo V-brush. Ndĩgĩte kaburaci. Ngatho cia mwanya nawe nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Ririkana nĩ tũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cervical cancer na cancer ya mũthemba ũngĩ oro wothe. Rĩrĩa waigua wĩna cancer, ti kuga ũcio nĩguo mũico wa mũtũrĩre. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũrĩkie gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro haha. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera mũthenya wa rũciũ. Mũthoni wa Mũkiri na Ken wakora mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ magũtarĩria marĩa mangĩ tũgakorwo tũkũmathĩire. Gĩa na ũtukũ mwega.